ngatho mwiroreri ni guthie na mbere na gucagura channel ya metha ya Kagoni ngakunyita ugeni thini wa tabarira ya Why Are You Single njitagwo Monica Kagoni na ngihoka mwaka waku wa 2022 no urathie na mbere na kwagirira na mwiroreri muthenya wa umuthi thini wa tabarira ya metha ya Kagoni or rather Why Are You Single twana kurehera ngano cia atumia matiganite magitutariria itumi ciao cia gukorwo mari single na twatumia tu nginyagia arume ukaigwa mundu ni gukwirwa kwirirwo ni muthuri we ukaigwa ungi ni gutigana matiganire divorce kihiko kiu kiarema na kiarema fiu ungi nake ni gutua itua atuire itua ria guikara uguo akiona wende kwenda commitment cia kihiko maundu matiganite no tutire twakurehera rugano rwa mutumia muthuri we orire hihi okirire uguo agithie na njira kana orire raini-ini yake ya wira na nginyagia umuthi uyu ndarionekana mutumia ucio ndagire na mweke wa kumenya muthuri wake orathie ku ndonire mwiri wake na nginyagia umuthi uyu ndamenyaga ni atia kwahanikire muthuri wake riu ni ruo rugano ruria ndina ruo muthenya wa umuthi na twambite hema na guku county ya Kiambu no mbere ya ngumenyithitie no turaria nake ngumenyithie tabarira ino turugamirirwo ni AMG Realtors na mwaka uyu mweru mwiroreri ndirehoka matanya maku ni kwigira handu ha guikara na angikorwo matanya maku ni kwigira handu ha guikara we have a very nice project tureta Juja Prime Phase 2 haha mwena wa Juja ndagika ta 5-6 uguo kuma overpass ya Juja ugerete na njira ya Juja Farm niho turi na project iyo already ni njirigire negekirwo gate so we urakenera gated access security maema borehole weno guka wake nyumba ĩrĩa ũrenda guikara na nigetha wambĩrĩrie rugendo rwaku rwa gũtuĩka a homeowner ũrabatara kwaranĩria na Martin Githenji nowe sales manager AMG Realtors na namba ĩno tũkũhete haha now rugano rũrũ muthenya wa umuthi ruratarĩrio ni mutumia wa muthuri umwe njĩtĩkĩria ndĩmwĩte muthuri tondu ni ithe wa ciana igĩrĩ muthuri ũcio etagwo Victor na mutumia wake turamunyita ugeni etagwo Bibian ni agutwira marĩtwa make mothe karibu sana Bibian. Asante. Marĩtwa maku mothe ni mariko? Etagwo Bibian wa Ithaka. Bibian wa Ithaka. So Bibian wa Ithaka ni uratuhe rugano rwa muthuri we na ni egukorwo nginyagia agikuote uria report iria aheagwo ni CID muthuri wake ora koguo karibu sana Bibian. Asante sana. Na hihi tukiambĩrĩria no twende kumenya Bibian uri muikari wa guku Kiambu kana kihumo kianyu niko na ni uri twana? Okay, nie ndi muikari wa guku Kiambu jikarite guku kuma mwaka wa 2012 no guku ndokite guthoma thukuru-ini wa JKUAT guciarwa njiarĩirwo mwena wa Nyeri itũra-inĩ rĩa Endarasha county-inĩ ya Nyeri county. Nyeri county. Mwena wa Endarasha kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo na ngathomerwo kũu mwena wa Nyeri ndarikia form 4 nĩrĩo admitirwo JKUAT University kũrĩa ndokire guthoma na ngĩũka mwena ũyũ wa Kiambu. JKUAT wathomagira ki? Ndathomaga Bachelor of Science in Mathematics. Koguo we na mathabu mwe kimoja? Kimoja. Ai language no atoragia? Nĩ ndatoragia ciothe no mathabu nĩ ndendete mathabu mũno. Nĩ mwendete mũno. Na JKUAT warĩkia mwaka ũrĩkũ? Ndarikia 2016 na ndagraduate 2016. 2016. JKUAT nĩkuo mũgũcemaniria na mwendwa waku Victor? Victor twacemanirie JKUAT mwaka-inĩ ũcio wa 2012 ndoka JKUAT we okite guthoma Bachelor of Science in Analytical Chemistry na no kũu twacemanirie na tũgĩtuĩka arata na tugituika gukinya kwendana na kuhikania. Tukihikania mwaka-inĩ wa 2014 tuli third year students ithuĩ twari students. Nĩguo mwahikanirie? Mũraikara kũ hĩndĩ ĩyo? Turaikara gukombora o mwena-inĩ ũcio wa nĩ kũrĩ gukoragwo na nyũmba cia gukombora koguo twambĩrĩirie guikarania mwaka-inĩ wa 2014. No nĩ ũgũgĩthoma na ũrĩkia? Nĩ ndathomire na ngĩrĩkia. Victor uramwĩta atĩa rĩtwa rĩu rĩngĩ? Victor Sindani Masinde. So ti wa rũthiomi rũrũ rwitũ? Aca nĩ Mũbaruya, nĩ Mũbukusu. Okay. Na rĩu rĩ Victor umĩte kũ?
Aumite Kitale. Kitale. Ni mukugea na ciana kana mukugea ciana thutha wa kurikia university? Thutha wa kurikia ngirikia da graduate 2016 November no ndahetwo mwana mweri-ini wa September. Koguo da graduate ndina kana gakwa ka mbere karia ni kahi ndagire mwaka wa 2016 mwaka-ini wa 2018 ngirathimwo na ga second born kairetu. Koguo matigana na kindu ta miaka iri. Victor, kuringana na uria umui kana wa mui ari mundu wahanaga atia, ari mundu wa character yake ari mundu wahanaga atia? Victor neke njuge ari mundu mwe mutana muno na mundu mwendia andu na mundu mutugia andu. Mundu wendete family yake. I would call him a family man. Ni mundu watiite family yake muno na ni mundu wari mwendia andu na mundu mutugi. Mwarikia cukuru JKUAT ri ekuerera wira wa uriku nigetha akirora? Reke njuge ona tutarikitie cukuru JKUAT tondu background yakwa ni twang'ang'anaga muno nigetha mundu ahote kuona at least mbeca cia guthoma na background yake ona yahanaga otoguo. Koguo tuli thadia tutanambiriria guikarania nirio tweciririe ni atia tungihota guteithania twike nigetha tuhote at least kuraise school fees na kwiyethera gya kuria na gya kunywa tuhote guteithiriria aciari itu ni undu wa gutulera. O hau niho twokire na idea mbeca iria twaheagwo cia help tugicokaniriria tukigura boda boda. Na hau niho ambiririe guthukuma na boda boda. Ario cukuru ni aguthikira athia acoke githaa kiu kingi athia akue ringi akue hwaini akue rucini athukuma akingurira laptop na ni riu ngekaga academic writing tukahota gucokaniriria bia gukiria at least school fees uguo kugeria gu survive. You know, in campus we do survive. Yeah. Na nginya mwariki ucio noguo wira uria guthie na mbere? Ucio noguo wira thie naguo na mbere. Na hindi no arakua na nduthi-ri anagia na mutino, na muno ngiaria uhoro wa mutino ri hihi ana kaija kuo ni mikora kana ane korogwatini wothe hindi no arakuana na nduthi? Asa ndari korogwatini wothe. So muthenya uyu orire nyonire ni tariki 17 February 2019. Is that so? Yeah. 17th of February 2019 niriorire. Katutaririe ni atia wathiite na mbere ora na nduthi kana ora atia nigetha gutwike ni ora na nginya muthi uyu nduri wa muona? Okay, reke njuge gwakinya mwaka-ini wa kindu ndaheo ga first born gakwa kaige nona riu wira wa academic writing ndamba gutigatiga we ni guthukuma arathukuma na nduthi yake. With the time tukiona mbeca ici itiraigana na mabataro niguo maingihire muno. Koguo riu o tugithoma 2015 we akiamba akidefer studies ciake ambe concentrate ni nyambe ndikie cukuru nigetha nake riria ariona time ri na agacoka cukuru. Ringi ni ndarikia ni twari na hopes ringi ni nguona wira nyone wira stable nake nigetha hote gucoka cukuru. Riu akiamba concentrate ni nyambe thome nigetha nake alicoka athome. Riu akiamba agisacrifice we mwene na kuri brother yake wari cukuru. Koguo agisacrifice on my behalf, on behalf of the brother. Ndio twambe tuthome turikie. Brother yake pia arikirie 2016. Haya mwaka-ini wa kindu 2016 nirio tweciririe ni ati ungitungika nigetha tuhote kuona bia tondu bia itiraigana, mabataro ni maingihire muno. Tugiciria uria tungirima. Gwitu gicagi-ini tulimaga itunguru na ni tulimaga ngano endarasha. Riu koguo baba itu ni atuheire handu tungirima tugakorwo ni aratu support muno. Koguo ni kaingi ni ndathia gicagi ngathie ngaikara ringi guikara wiki ngima tuhanda itunguru ringi thie wiki ingi tulimire oguo tukirima itunguru na ngano kuma 2016 nginya mwaka wa 2018 twacokaniriria bia icio hamwe na iria ndekaga academic writing hamwe na iria cia boda boda tugicokaniriria tugiciria no tugure ngari akuage nayo taxi. Riu ahota gukua na ngari taxi ri na ringi nduthi anengere mundu ngi akomborithie ri nona meingirire ya bia no irararama. Na riu ngikorwo ni ndaheo ga second born gakwa 2018 igiuka guthira. Riu tugwiciria tugure ngari kuri mweri 30th January tukigura ngari muthemba wa Honda Fit KCT 570N kuri 30th January. Ngari ino agura mwena wa Mombasa. No kanayo makinya mweri magurire 30th magikinya guku mweri 31. Agura cash kana agura na higher purchase. Arihage okahora. Ukuriha deposit ucoke ni uririhage no na installment kahora. Arikia kugura ngari ni okire nayo ngari yari njeru koguo yari na
number plate ya KCG. Kogwo with the time after 2 weeks agitumirwo number plate kuri Thursday. After 2 weeks. After 2 weeks. Kogwo kwali mweri 15, mweri 14 agitumirwo number plate yake. Mweri 15 agithie thika akigata insurance. Mweri 15 akigia client wake wa mbere official. Uri agiuga ni client official tondu ngari ina number plate. Akigia client wake wa mbere official. No mbere yo ni akuaga yes no ndakuaga ati kundu ngithie kuraihu muno tondu ngari ndire na number plate. Hindi no arakua client wake wa mbere ni unjirire kwari on a Friday. On a Friday. Ni aigeretio Uber-ini. Na aigeretio system ya Uber-ini. Ari aigeretio system ya Uber-ini on a Monday. Niri athiaga ngari niri yathiaga inspection on a Monday. So these we are talking on Friday. No ni ona mundu kumukua. Ni ona mundu ugufatara services ciake. Mundu uyo katia. Mundu uyo hakwa njui ati apakaga ngari High Point na akandika hau taxi for hire. Kogwo ni kuhurirwo thimu ni mundu warugamite hau kando ya ngari yake akimwira wiku ndirenda undu ari hana na hana. Na kimutwara mwena wa Machakos handu hetagwo wote na agicoka kuri mathaa 3 utuku on a Friday. Agioka akijira ni onire client amutwara mwena wa Machakos wote na macoka na client ucio ni amwirire ni akamutwara on a Sunday. Sunday hari handu arenda akamutwara Kitengela Sunday mathaa ma rucine. Kogwo ucio niwe wari the first client thini wa ngari ino njeru. Ngari ino njeru ina number plate na ina insurance. Niwe wari client wake wa mbere. Haya na amukua matinda nake then amwira Sunday ni akamuhe wira. Sunday ni akuhe wira kana uguthi atia? Sunday ni aheirwo wira na okire nyumba kunywa breakfast tondu umite tene agathie agicoka nyumba mathaa 3 kunywa breakfast. Hindi umite tene na ukoro we athiete ku? Athiete gukua na nduthi tondu no akuaga na nduthi yake bado. Kogwo ni ari na clients ari atwaraga rucini rwa tene ringi atumia thoko andu aria marathie uguo ni kuri andu aria akuaga kogwo no nginya ngihakikishire on daily basis ni amba matwara mbere yokite ruwe haririe tuthie kanitha no muthenya ucio ni akinjirite client wake ni akumutwaraga Kitengela kogwo ngimanage gucoka tene ri ni eguka na join kanitha-ini. Kogwo ni aumire ota mutugo wake anywa breakfast akiuma agithie na atanauma Juja bado ni ahurire thimu. Hindi no arauma athiere ni thimu ahurirwo ni client uyu uramwirite ni akamutwara Kitengela. Ni kuhurirwo thimu. Riu aumathie. Akinya Juja urauga ni akuhurire. Ni ahurire. Akijira ni hindi aranywa maguta. Riu arenda guthie kuoya client wake no ndekumuoya haria muoyaga High Point. Eguthie kumuoya along Thika Road. Na akijira akinya Kitengela ni ekuni text ni akinya kana ahurire na ni ekunjira kana ni ekuhota gutujoin kanitha kuringana na ihinda riria guikara mwena wa Kitengela. Ni mwaririe nake ringi kana riu nirio riari ria mwisho? Riu nirio riari ria mwisho kwaria na Victor. Haya hihi ni mundu wamenyerete aikaikara akahura thimu aikaikara akahura thimu kana hihi Sunday oyothe aga gukuhurira thimu ringiri ni wagire na alarm weurie kai kurathi atia? Reke njuge Victor ni andu aria ni mundu uria uikaraga agichekaga upon the family ni eguikaikara kuhurire thimu akuria murire kiraji mureka atia hehe thimu njarie na mwana oguo kana ringi ona riria arakua na boda boda ni wonaga kaingi ni acokaga nyumba ringi ni eguikaikara ona itunda na hau agure arehere mwana ni eguka ringi anywe mai nyumba one family yake rathi na mbere atia ringi ni eguka kuria laji tena ni okaga kunywa cai hwaini ata nigethe kire nguo cia heho cia boda boda ahote guthie na mbere na wira wake no muthenya ucio that Sunday was unusually quiet. Tondu Victor ndahurire thimu nda text rede kire atia kana atia na ndageria kumuhurira ndageria muthenya Sunday ndarora thimu yakwa ngiona ndari arahurira na ndari anani text ngiuga tondu ni ngari aratwara reke ndige kumugia ndagakorwo ari farafara. No gwakinya githaa gia 6 riria nginya ndokire kunywa cai ndokire gwikira nguo cia heho ndahurire nirio ndeciririe kumuhurira na ndamuhurira ngirifa tu voicemail ngiciria no ukorwo thimu yake ni horire tondu thimu yake ni ahoraga na ndakuite kibo yake ya guchaji thimu kogwo ngiciria toko thimu yake ni horire kogwo ni no kuruga ndarugire sapa na ngimweterera ta kawaida mathaa mathainya cio tuku bado ndokite nirio murata wake omokire akinjuria kana Victor ni akinyete ngimwira ndari arakinya. Haya Bibian reke twambe turugame o hanini tu nigetha ukoro ndigakurenge wona wambiriria gututariria hari ori menya riu kuri na thina ri ndigakurenge kogwo twambe turugame o hanini tu mwiroreri ni turacokereria thutha wa ihinda ritari raya. Greetings esteemed clients. My name is Marilyn, a relationship manager at AMJ Realtors.
So today I'm here to bring to you our latest campaign called Bamba Shamba na AMG. And for this campaign, we're giving you a chance to win air tickets, gift vouchers, and for the grand prize, you get a chance to win 5-acre piece of land in Nanyuki. So what you have to do, just spend a minimum of 50,000 to get 1 raffle ticket. Yeah, so you can call me on my number +254 113 721 502, and you can write me an email at marilyn@amgrealtors.com. I'm looking forward to hearing from you. You can call me anytime, write to me, and I'll be sure to tell you how you can win. Thank you so much. Turacoka thiini wa gicunji gitu gia keri kia tabarira ya Why Are You Single. Ume subscribe akorwo ndu subscribe hit hau handikitwo subscribe, like video ino, share, give us your comment, na uririkane tugaga comment ciaku no nginyagia cikorwo ciri very respectful. Yes, ni ndiramenya rimwe ni ngurehagira very emotional stories, but please uge comment be a little bit sober. Now umuthi toria ngwirire tukiambiriria koni hindu ranyitanira na igwe mutumia uria tunyitite ogeni Bibian arauga she's single for a reason hihi tutari twana kurehera rugano taru rungi. Wicuranie mutumia uria muthuri wake oraga without a trace, ndoikaine kuria athire, ndoikaine ni atia gwathire na mbere, gutire mundu umenyaga ni atia gwathire na mbere. Na Bibian ni agutwira kirikiriria toria aranjirire gutire kironda kiruo ta kwaga closure thiini wa muturire. Tikaforeherwo muthuri waku maiti umuthike wone kafuri gake umuthike ukira guturaga na kiagago gya kwiyuria ni agoka ni akwire ni aturaga ru ni ruo rugano ruria turi na ruo muthenya wa muthi. Na hi Bibian tugithie break ni ukunjirite kindu thainya nirio no umwetereire no aroka urimenya ati ahena gathina. Okay, kindu thainya cio tuko murata wake ni okire. Ni thainya Sunday cio tuko on Sunday. Ni okire kundora yuka yani kurora kana Victor no akorwa kinyite nyumba. Ngimwira ndari arakinya, ngimuria kai kwina thina, akinjira kwina thina tondu Victor atigire nduthi yake high point. Na riu andu ni mahingire wira no nduthi yake bado itigitwo stage iri iki. Kogwo gukite kurora niki gitumite akorwa atigire nduthi yake stage atari aramingiria nyumba. Riu hau niho ndecirire no ukorwo kwina thina tondu nie akinjira kuma riria Victor umire stage rucine ri ndari aramona na kuria pakaga ngari yake ndire rathie gupakwo hau. Riu nirio hau niho ndeciririe kwina thina. Na riu ni ugwika ati utuku ucio? Utuku ucio kiria twekire ni kugeria kuhurira andu aria mamwikirire traka ya ngari no tutiamanyitire utuku ucio. Kogwo tena ndari na kana kanini kuria agurite ngari yo mubatha. Ko tena ndari na kana kanini kogwo ndingiaumire utuku. Ni ndetereire utuku wari muraihu muno na itakomire no ni ndetereire gukie. No gugikinya thinacara ni ndathiite Juja police station ngithie ngihura report. Wathi weika? Ndathie ndina murata uria wa Victor niwe wandwarire. Haya, mwahura report then tukihura report, twahura report tukirifawo office-ini ya DCI magikira Victor as a missing person na magikira ngari yake on circulation. Tondu ni gukorwo signal cia thimu citionekaga nginya kuria ire. Magikira ngari yake on circulation eniho kuonekana na makimwikira as a missing person na kesi ya Victor kiambiriria kuma muthenya ucio. Hidio ni wandika statement? Hidio ni ndandika statement. Murata uyu wa Victor ni akwandika statement? Aca ndandikire statement, ni ndandikire statement. To ni ndahurire report. Haya, Bibian kumagia hau uri mukwambiriria a long journey ya gwetha Victor. Now of course na wafishi ya CID ni ukujerire they were giving you regular reports kiria muona na haria makinyia. Kurigana na uria weragwo ri maybe the first thing ungiyuria ri ni thimu ya Victor ri thimu ino yahurira Victor okay amugire athi wira ri ni ramenyekana?
thimu ni mageririe gutwiria reke njuge ofisi ya DCI Juja ni makoparatire muno nani na tukihota go trace calls ciothe kuma gwa Safaricom no twatwiria calls ni tuonire na mbere ya muhurire yari namba njeru yari ya Airtel na ya registered na ID ya mundu wakuite na line iyo yahurire Victor peke yake na kuma hau ndire yahurira mundu ungi kogwo yari line njeru na ya registered na ID ya mundu wakuite ni twarumireire tukirumirira call tukirumirira tracker ya gari yari na tracker gari ni ronekana Thika Road igitwarithio ni Victor akuite mundu umwe wari na mwiri munene muno mundu bulky person ikionekana igigira barabara ya bypass igithie bara area ya Rwai hindio Taj Mall no Victor no aratwara gari akuite client umwe kuma hau gari dionekire ringi barabara iyo ya Mombasa Road kuma hau twatrak thimu yake ni tuonire sigino yorire Machakos bus station nayo traka yangoeirwo Machakos Junction Machakos Junction ni hotraka yorire dakika ya mwisho na sigino ya thimu ya Victor ya line yake yorire Machakos bus station kuma hau thainya cio tuku gari ni onekire kiingira Mombasa na riu this time round client ule gukuitwo ni Victor niwe watwarithagia gari ino he was on a phone call kuma Mombasa riu kuma Mombasa Victor udari handu aroneka the client ule wakuitwo ni Victor onekire agi cross Nyali Bridge Mombasa na niwe watwarithagia gari ya Victor and he was on a phone call so he was like this on a phone call agi cross Nyali Bridge Mombasa dainya cio tuko so Victor okay urauga signal ya thimu ya Victor ya mwisho ironekanira Machakos na tracker ya mwisho nayo ironekanira Machakos Junction. Na kwa kuria ni CCTV irona gari igikira Nyali Bridge haya between hedeno haha Machakos ri kwika area hihi CID ton magikaga thuthuria wao hihi mangiahotire kuria andu kana ni monete gari teno igikira handu fulani matana kinya Machakos ni kuri ka barabara getagwo Stone Athi kuri barabara ya Stone Athi twarumirira tracker ri ni honekete gari ino ri he handu ingirite barabara-ini ya Stone Athi na ikiingira mucii umwe wa Kimathai yaingira mucii umwe wa Kimathai CID ni marumirire nginya ku mucii-ini ucio magithie makiuririria andu kana ni maronete it was on a Wednesday kogwo mathire makimoria on a Sunday ri no mukorwo ni monete gari hana no yukite guku makiuga ni monire gari imwe ya kinya ku mathaa ma thaa 5 cia muthenya na riria gari yo yokire kirugama hau hao ri ni mambiriirie guka gukuhiriria tondu mareithagia kundu kuraihu makiambiriria gukuhiriria mone ni ageni ari kumacerera no matana kinya ri gari ni yakurire na yathia ri gari yo ni ambiriirie kuhura ma U-turn ikihana te kuinaina ta kuri andu marastrago thiini ndagika ya mwisho igistabilize na gari ingigire igikorwo ni cia miuma thutha na igicoka igithie na barabara igithie igicoka barabara ya Machakos kogwo andu ariithia aria matiakorirwo makinyira gari ino no ni maugaga ni monire gari iyo na makiona gari iyo kihura ma U-turn dangerous muno na makione kiegege hari na andu thiini marastrago na gari iyo igicoka kiumo ni gari ingigire thutha ciokire na magithie na mbere na thabari haya kumana hihi na uria CID mana gutariria ri are they able to trace exactly neha Victor agikoro oride okay maugaga Victor kura gwake kwari gatagati ka Machakos na Mombasa hau niho gatagati kari orire gatagati ka Machakos na Mombasa tondu gari yake ni ironeka kiingira Mombasa na ke sigino yake ya mwisho ni ironekera Machakos bus station kogwo Victor orire gatagati kau haya hedeno kuma thainya werwo umuratawe oka akwira nduthi yake rio haria ri hihi wageria kumuhurira igwa nduramunyita ni ukumutext kana umwandikire WhatsApp hihi no kona message ni atwika blue tick kana ndinatwika blue tick damu text ri ni ndonaga WhatsApp yake iri online kogwo wa mu text ni rone igitick ne gacoka ikareka blue tick no kiriona giatumire nduike more alarmed ni gukora ni arutite profile picture yake akaruta status akarefti group ciothe kogwo it's kind of WhatsApp yake dio ya hapanite ati tondu ona ni mundu wanjuririe kuma kanitha-ini atiriri karikitwo twegerera Victor group-ini ya kanitha na lefti at the same time ngimera ihe Victor ona ndari ara communicate ona ni ndiramenya hari ari tondu ndona nginya family groups ni areftite ciothe hau ni horu ndagiririe ndonire
hena undu utarathie wega. Na hihi kuringana na riboti cia CID ri kwa hota gukorwo ni kwari na transaction ringita cia M-Pesa hideno that Sunday, that particular Sunday. Twarora kuringana riboti cia CID, messages cia Victor ari na mbeca M-Pesa ine yake igitransfer wo ciari 3,000, hari na 12 ciari M-Shwari igitransfer wo, gicoka hagikombo mbeca ingi itararirikana ni cigana M-Shwari ine yake bado, na tu app twa thimu tugikomba mbia igitransfer wo line ingi cia transfer wo line ingi, line ile ya transfer iro mbeca icio yari registered under dead person's ID, na mbeca icio ciokire kurutirwo Mombasa Road. Na sira transfer yo tari ta thaa cigana mathaa ma muthenya between thaa thita na thaa igiri cia utuko nirio cira transfer yo. No rauga gwatwirio na mbere ya transfer yo is registered under a dead person. Yeah. Na ciarutirwo o Machakos, ciarutirwo town Mombasa Road town. Ginyagia ni megukomba na app cia thimu makihuthira na mbeo. Wow, okay. So what is the closest point ogiuga CID magianyitire mundu uria wetire Victor? Kwana kinya that point at CID they are so close kunyita mundu uyu? No njuge he handu mari very close, tondu mundu uyu ni mundu uri linked up kuringana na CID uria mataragiria. Ni mundu uri linked na cases nyingi muno. Kogwo ni makinyire handu makihana ta narrow down na magerie kumutrace. Na hari aguraga sim cards ciake ni mageririe kumukinyira na makigeria kugeria andu acio makoperate nao. No haria mangiamunyitire ri ni ahotire gwithara, kogwo matiamunyitire. Kogwo athire atia? Athire kugura sim card kama kawaida uria athiaga, no muiretu ucio agitariria ugaga okaga na IDs tofauti na akauga ino ni ya brother yakwa, ino ni ya sister yakwa, ino ni ya cousin yakwa. Na agakorwo ni araheo services agakorwo ni araregisterwo line, akaregisterwo line. Riu ni okire kugura line kama kawaida. No muiretu uria tondu ni etikirite gucooperate na thirikari ni amwitanire. No thigari itana kinya hau makiuga makinye mundu uria ni atwikire alarmed, tutio ya atwikire alarmed atia, no ni amenyire ni afuatitwo. Na o hau hagikinya ngari cigana na agioka akiingira matiamenyire ingira ngari iriku na akihota gwithara. Iyo ni ugiuga closest, the closest area CID aria matwiragia kesi yo manjirire mangianyitire mundu ucio. Kuma hau ngwiciria agituika more cautious. Na hindi no mara mufuata uguo marahuthira handset toni ugitwirire line ya koroni tere yahurire Victor yahuthikire rito rimwe marageria riu kumutrace na IME ya thimu yake, the handset itself. Tondu line ni mundu waikaraga agicenjagia line, atumira line rita rimwe agakorwo ni aramite, atumira line rita ringi agakorwo ni aramite. Riu kogo mageragia kumutrace through handset, the IME ya thimu yake niyo mageragia kumutrace nayo, na nakoragwo na thimu kadhaa to ti thimu imwe. Haya, njitekeria Bibian Goria kiuria giki tondu ni wagire na interaction nene muno na CID. The moment mundu uyu mukoro uyu kana koraya manyita mundu ta Victor, I would think intention yao ni gutunya mundu ngari. Then mundu uyu oragira ni kuragwe kana niki kuringana na interaction iria wagire na CID? Kaingi no njuge kuringana na cases iria cia reportetwo by then in the year 2019, hindi case yo ya Victor githie na mbere, ni twakoraga kuingi andu aria mari casualties a mundu uyu kana andu aria mana interact na mukoro uyu ni maronekana aingi ni gukorwo either mathiaga missing kana magakorwo moragitwo kundu. Ugakora ringi mwiri utetwo na gukumene Ngai, Naivasha, Tisavo, Mtito wa Dei, ugakora miri ni ironekana, no kaingi ni hinya muno uigwe mundu usurvivete kana utunyitwo ngari agacoka akonekana. Kaingi marizotaga magakorwo muri missing persons or you find a dead body. Haya, riu kumagia hau ri niri ukwambia kumwetha riu ranjirite uguthie mochari uthie mathibitari, niri ukwambia kumwetha kuma ora Sunday? Wiki yo ya mbere reke njuge twa concentrated muno na police station. Ni murathie mukaheo report mukirwo muthi tugwika muthi twakinya haha muthi twakinya no thutha wa wiki imwe ni twogire atiriri, let's think outside the box and rule out the worst case scenario. No gukorwo ri Victor ri ehandu thibitari kana no gukorwo Victor ri
handu reke tugerie kwiciria atiriri kuma haha between Mombasa, between Machakos na Mombasa ri Victor angekorwo rire ha tuteithanie na thirikari kumwetha. No the first place twathire ni Kenyatta National Hospital tondu kune ku andu aria mundu angiona mutino wa bara na ndari na mundu wa kumuteithia kaingi atwaragwo thibitari ta Kenyatta kana thibitari ya thirikari. Koguo ni twa dispersire ale mwamwa mathie thika aria angi mathie Machakos aria angi mathie town no ni twambiririe na Kenyatta mathibitari ni twaingirire Kenyatta ward by ward na tukionagia nginya arwaru acio mbica no mukone monete mundu hana uguo tugietha nginya kundu ukakoraga ni kuri ward cia andu aria people who are tortured, people who are tortured and they can't recognize themselves. Matiremenya no ni mundu urona ni mundu very much tormented, very much tortured. Ni twaingirire ward icio ciothe no tutigana kuona Victor kum. Na ria twamwethire mathibitari thiini wa thibitari ciothe serious ciena guku mwena wa Kiambu cia thirikari tugithie nginya Gatundu, tugithie Kenyatta, tugithie Machakos, tugithie Mombasa. Mwathire nginya Mombasa twathire nginya Mombasa thibitari ciothe. Riria twamwagire kuu ni tweciririe let's rule out the worst case scenario. What if Victor is dead? Kuma hau tukiambiriria riu kumwetha morgues. Haya na nyukunjirite we muciaire wa kana kena mieri eri na ni watwika riu ni ukurika moshari-ini wambiririe wetha Victor. Haya, reke twambe turugame hanini tu ni turacokereria thutha wa ihinda ritari kuraya. Greetings, our esteemed clients. My name is Marilyn, a relationship manager at AMG Realtors. So today I'm here to bring to you our latest campaign called Bamba Shamba na AMG. And for this campaign, we're giving you a chance to win air tickets, gift vouchers, and for the grand prize, you get a chance to win 5-acre piece of land in Nanyuki. So what you have to do, just spend a minimum of 50,000 to get 1 raffle ticket. Yeah, so you can call me on my number +254 113 721 502, and you can write me an email at marilyn@amgrealtors.com. I'm looking forward to hearing from you. You can call me anytime, write to me, and I'll be sure to tell you how you can win. Thank you so much. Turacoka thiini wa gicunji gitu gia gatatu gia tabarira ya Why Are You Single. Mugeni witu na guku mwena wa Juja ni Bibian, nyina wa twana twiri kahii na kairetu, na muthuriwe orire miaka 3 ikuhinga 3 riu mweri wa February ikuhinga miaka 3 na ndari amenyekana kuria athire nginyagia umuthi uyu. Bibian, tugicokereria ni wanjira ni mwamwetha thibitari ciothe ni mwamwaga. So you take the next step ya moshari. What is that tageria onako tutingiota kuingira iratu-ini ciaku but riria uretha mundu moshari, experience hiyo ikoragwo iri experience ya muthemba hana atia? Ake njuge ni undu mwokoragwo ri very much tormenting and emotionally draining. Tondu ringi nduri wacamania na mundu muku handu ukona tondu hakwa ndiri ndona mundu muku mbere yo no tondu ni mundu nyendete na ni mundu ndirenda kumenya muico wake kana hatima yake ikinyite hakana kuri na ni ndirenda kurusha na ni ndirenda thayo ucio wa ngoro ri koguo ni ndamuire ati ni ngumwetha ona nginya kuri aria kuo na ni ndaingirire rita riakwa ria mbere moshari ya City Morgue na reke njuge hatiari hahuthu tondu ngithi rita ria mbere kwari miri tandatu yonekete kuma Tisabo nayo niyo miri ya mbere ria twareheirwo na ni uku imagine miri ikarite mutito-ini makiria ma wiki imwe kambiriria ku decompose uria hana ona kuragwo moragitwo agakorwo matetwo Tisabo koguo ngiciria reke twambiririe hau na miri iyo na reke njuge ni undu wari very much tormenting tondu the moment urareherwo decomposing bodies adi no amenya Kenyatta ni magikoragwo na miri unidentified bodies na ikoragwo ci nyingi na kuri kuria maigagwo koguo ni ukureherwo miri iyo yothe ona rimwe ni ukwamua wikire mask uingire uthi wirorere the unidentified body tokorwo ari among them one by one gukagua rute wira wa gukagua menye mundu wambiriria ku decompose sana kiria gikoragwo kibakicite ni dental formula na njuire yake rukogo ni ukugeria uri ungihota onokorwo ni gwathamia kanua gake nigetha uhote kuona kana niwe okorwo mundu ndaronekana physically wega koguo ikubidi woe the next step wikire gloves wambiririe kurora kana niwe na ni wali undu mwe wali very emotionally draining
but I had to do it. Yes. And I did it for quite a long time. Na wauma city uthie ingi ngithie ndathire mochari nyingi muno na especially mochari ici cia thirikari. Yeah. The same route ya Machakos, Mombasa, yeah, zote nilitembea zote. Yeah. Ndio haria we muciaire wa meriere rwanyitirwo ni kindu ta depression. You're very vulnerable at that time mentally. Ndari na andu manyitiriire muno na njira nene na especially njira ya mahoya. Twakorirwo twa join kanitha wa Pefa Church Juja Town. Na magikorwo ni matuyukirie ni andu mendete ageni, magikorwo ni matuyukitie na njira nene muno. Na riria Victor athire missing, acio ni andu amwe aria manyitiriire na njira nene muno. Koguo reke njuge mahoya mao na mahoya ma family na mahoya marata ni manyitirire na njira nene muno. Koguo ndiekorire at some point ingiaga iria ria kuhe mwana kana ngituika so much emotionally drained. Hinya uria ndari naguo reke njuge ni kwa neema tu. Ni grace ya Ngai tu yatwaranaga nani, but I had to do it. No hinya ingieheire hinya. Hindi no uraingira mocariri uraingira we wika kana we na andu? Kaingĩ ni tuguthie twi na andu kadhaa, no ugakora mwakinya haria reception andu ni maretigira. No, because I'm the victim, I had to do it. Koguo ni ndakoraga kaingĩ turaingira nie na brother yake uria mukuru. Yeah. Na wainukari ndugutwika haunted ni miriria wonire imwe ni ya rithathi iria ngi ni accident aria ngi urage? Of course ni ugutwika mundu haunted, but tomorrow you had to go to another morgue. So no nginya ingieheire hinya wa kugeria uria ingihota nginya riria ndiona closure. Target yakwa nene yari nyone closure. I had to do what it takes, whether it is turning out the dead bodies in the morgues, whether it is going to mental institution. Juu hata mental institution tulienda, unapatana na hao wazimu wote, unawaangalia kama aka among them, labda alienda huko tu akatukua so much stress akapoteza fahamu. So bisheo yes yariho. No, I had to do it. No nginya ingieheire hinya. Yeah. Kana gaka ni urihota gukongithia woka hwaine? Ni gukongithia. No ni kana nako kari kana kendete kurira muno. Koguo most of the times kana gaka ni kariraga the whole night. Koguo ona ihinda ria guikara thi ndiciria uhoro wakwa kana uria nyonire ndiakoragwo naguo. Concentration yakwa yari hari mwana tondu ringi kurira the whole night, so you have to lazima umbembeleze. And the time urabembeleza mwana ndungikorwo giciria maundu mangi ureciria riu kana gaka niki kirakagia. No ko ni karwarire uguo riu ugakora muthenya ni watuka uguo na ni wakio uguo. Wakia muthenya ungi ugokira ugathia another morgue. Or the same process. The same procedure continues. How long did you do that? For almost the whole of 2019. Uthiaga kumwetha? Yeah. Mochari? Tondu ni ndaiguaga ati ungiikara morgue for more than 6 months na uri unidentified, gutire andu maragu claim ni guthika mathikaga miri iyo. Koguo ndiendaga a scenario whereby Victor angikorwo atwarirwo morgue fulani agikorwo gutire mundu wokire kumukira imu agithikwo ni thirikari na ni ndure ndimwethaga. Koguo ni ndendaga muno aikorwo ni akuite ari handu morgue ngorwo ni ngukorwo ngimuona. Yeah. Bibian, tatuteithie kwa understand atire kugeria gutaukirwo tondu uria njugire tutingiganira iratu-ini ciaku. Korwo muthuri waku ona tuge ni kuragwo in the worst case scenario, ni oragwo na wona mwiri wake na wa muthika na riu utonire mwiri wake kana nduri wa muona, which is more torturing. Of course cieriruo, but tungihũthĩra human language kugeria ku understand which has more mental torture. Nino ya missing person tondu no amenya riria mundu akuite ri yes ni hari ruo, no ni ukiraga uguo kauga atiriri reke njitikire ati ni akuire, reke njitikire ni ahurukire, reke njitikire ati ndariho. Na with the time no amenya time heals everything. With the time ni uguhota gwitikira uge tondu ni ahurukire ri ikubidi ndere twana, ikubidi ndecirie horo wa muturire wakwa tondu ono ngika ati gutire hindi mundu ucio agacoka. You have that at the back of your mind. Mundu ucio ndagacoka na ndakariuka ni akuire na ni ahurukire. Koguo no nginya gwakinya at some point ono kiregaga kuhiru uge ni akuire na ni ndamuthikire no horo ucio ugithira uguo wa muthikire niguo wariganirwo niwe. But now in my case mundu uyu ndui kana ari muoyo kana ni mukuo tondu nduri wa muthika. So it's more torturing juu nduri na closure. Na gutiri kindu kia bata muturire-ini ta closure. Tondu ni ukiraga uguo nyumba ukauga atiri ingithamai acoke. Ingiciria
jikiona nona kana thie bururi ungi thie nyone kana ninguona mawega acoke ambiririe kunjetha ingiciria guthi na mbere na muturire wakwa acoke o hindi ndi gatagataini ka muturire ungi wakwa ningi oke guguthi atia koguo that lack of closure. So at the back of your mind ne hari ngucanio ya agikana coka gugathi atia ingiciria gwikona ningi acoke ingiciria kurikania na muturire wakwa wa tauni thijikare na aciari akwa acoke ningi acoke age ha gukoma ingiciria ningi rĩngĩ thiĩ ngethe wĩra nja wa bũrũri nyambe ndige twana twakwa tũrerarerwo nĩ aciari akwa njuke ndĩbangĩte acoke agaikara kũ kana gũgathiĩ atĩa na rĩngĩ rĩu gacoka ngauga atĩ no ũkorwo harĩa rĩrĩ kĩrĩa kĩmũheaga hinya kana kĩrĩa kĩmũheaga hinya wa kwĩhũranĩra nĩgetha acoke rĩ tokorwo nĩ family yake ingĩcoka akore family yake ndĩrĩ ho rĩ angĩciria atĩa ingĩrĩo nĩ stress mũno ũrĩa rĩmwe at some point no igua nĩ ũkinyĩte mũico rĩ ndĩcirie ndĩnine niĩ na twana tũtũ twakwa rĩ acoke mũndũ ũyũ acoke rĩ mũndũ ũcio ndimũragĩte already koguo kwĩna ngucanio nene mũno you don't have closure. Yeah. Ũmũthĩ ũyũ Bibian ũngĩcemania na mũkũnũhi kana mũnũhi ũrĩa ũcio wonuhire Victor, would you allow me to ask a stupid question? Andũ tacio arĩa mekaga mĩtugo ĩyo ya kũhijack andũ makanyita andũ mĩgwate magathi rĩngĩ ona makoraga, would you prefer angĩoragire na atige mwĩrĩ handũ kuona nĩgetha ũgĩe na closure ĩyo ya mũtũrĩre? Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kuonoha mũndũ kana kũraga mũndũ no ũngĩkinya at some point nĩ woraga mũndũ mũtige handũ andũ ao mekũmuona onokorwo ti andũ ao rĩ handũ ekuonekana nĩ mũndũ atwarwo mũgo kana handũ ekuonekana eterwo thigari atwarwo mocarĩ tondũ the moment wonoha mũndũ yes Victor ndarĩ na ithuĩ nĩ tũĩ ndarĩ na ithuĩ haha na the moment wahitha nginya mwĩrĩ wake okorwo nĩ kũmũraga ũmũragĩte you are giving us twice or double the punishment. Todo the moment ugeretie process hiyo ya guthi gutani dead bodies in the morgue and I'm not a morgue attendant. I have a small kid to raise dina kahika miaka iri dina kairitu ka mieri iri. You see that mental torture it's not worth it. Koguo ungigekora at some point yes ni gwathi uria gwathi na mundu ucio ni atuika ni akua ri muige handu andu ao mekumona nigetha magie na kurusha hatire bata wohithe mwiri wa mundu ni tondu mwiri wa mundu ndungiguteithia na njira yothe. Yeah. Haya, for you ni uratutariria githiniko kiria wari nakio na hihi no ukoragwo nakio ni ugutwira back at home kwao Kitale aciari yake makuaga undu uyu atia? Aciari yake ni makuire undu uyu na njira nditu muno tondu no njuge Victor was a breadwinner for them. Brother yake ni akoretwo graduate 2016 no ndabahatikite kuona wira na Victor is the third born in their family. Brother umwe wao ni munene ni mundu uguranite no ndati ati na wira ucio ungi ni wocio wakoretwo graduate 2016 twa graduate nake nake riu Victor niwe wari the main breadwinner ciana ici ingi ciao ciothe cie cukuru koguo ni ugukora ringi ni ekuhurirwo thimu mwana uyu ndari na 1 2 3 so he is the breadwinner gwake na kwao gwake na kwao koguo the moment alafu Victor ari mundu mwana wendekete tondu mitugo yake yari mwega no ngirora report form ciothe cia Victor athomeire day school but he managed 79 points in high school. He was a very bright student. Kogo ni ugakora undu ucio ni wa ma affect na njira nene muno tondu ari mwana muge ari mwana wa mahete mwihoko ari mwana he had a bright future ahead of him na ni mwana wa gwibanga muturire wake ni wa gwibanga muno kogo ugakora nginya baba ugakora na ni arwarire ni undu wa undu uyu ni tondu kwao maciaritwo mari ciana 15 na maciaritwo mari anake kenda na kairitu kamo na toiretu tutandatu no toiretu tutano twi hau mbere ni turikitie go pass no twakuire turi twana tunini riu kogo ni ukoraga baba wa akiuga ni arona tufuri twa toiretu twake tutano na akamenya tutiriho na agatureke tukome thayo no victory ndari hari among the living na ndari hari among the dead. So Victor is missing. Undu ucio ugakorwo muhete mental torture nene muno na agatuika ginya mundu wa kuhinyiririo ni mwiri ugakora mamu wao no ngimugwetera kiugo Victor no kurirariraga yeah tondu ni arigagwo ekuga atia egwiciria atia mwana wake ri athire ku yeah undu ucio wa kwaga kurusha ona hari aciari acio ugakora ni uramahinyiriria na njere mwenene muno yeah riu we ni wahotire gwicokaniriria ringi rege ni wagitigirwo twana nduithe ona korwo ni urauga anagoka kana guka
no ahotire gwicokaniriria tondu wina twana urabatara kurera? Ni yambindire ndicokaniririe ni undu wa twana tondu ni urakora savings cianyu ciothe muratumirite kugura ngari na niyo yari ya mbere. Niyo yari ya mbere. Na kuwa ria mbere ria keri ora. Na mbere na ria keri ora. Within ona mweri ndwathirire tondu from 30th January na ni ora 17th of February. Mbeca iria nacio ciatigarite ringiwa ciatigarite nicio ciakata insurance 50,000. So mwakoro mutire kindu. Ciana ici ni irabatara kuria, ni irabatara kunywa na wi tauni. Aciari a Victor matihotete, aciari akwa matihotete. I'm the second born in our family. Na twina ciana ci high school. Koguo ugakora na aciari itu matire wira, ugakora no nginya hote gwicokaniriria umenye atiriri ciana ici kuria ki nyumba ukuhota kurihana ki tondu tutikaraga gwitu, no nginya ingiahotire gwicokaniriria na ni ndageririe gwibarabaria uguo na ngigeria muturire uria ungithie na mbere, but at the back of my mind kurosha noyo kindu kiria kinihautaga muno nginya umuthi uyu. Yeah. Riu ni miaka iraroreta tu kuringana na wathie wa CID wiragwo cira wakinyire ku kana worire kana gwathire atia? Mauga gutire cira uragira na no methaga nginya umuthi uyu no nao matire magia na kuru kana idea Victor angikorwo ariko. So hiyo ni report ile heagwo. Hiyo ni report ile heagwo sofa no maretha. Bibian, ni kuri hindi gugakinya hihi uhote kurekia uge no nyambiririe muturire no hike ingiona mundu ni ngureka athie o kuria angikorwo athire? Reke njuge ihinda riu ringigakinya gwiciria uhoro wa guseto kana atiari ni kuringana na thirikari yugaga ati mundu angithie missing nage kwa ihinda ria miaka 7 ndari communicate, ndari onekana ni mundu, ndari yani ndari onekana handu hothe. No iru tari mundu angihura thimu uge ni ndironire Victor handu hana, ucio ti mundu missing, ni aronekana handu hana. No hangikorwo hatire mundu uri wamuona, ndari ahura thimu, ndari igwikana kuringana na thirikari after 7 years you are declared dead. Koguo after 7 years angikorwo Victor, that is 4 years from now, angikorwo Victor ndagakorwo acokete kana gutire report yothe igakorwo igwikite, hindi no ndicirie uhoro wa move on in life. But as long as 7 years haijaisha, bado I still have those hopes. Tikuga after 7 years hopes ni igathira, no hindi no ndicirie uhoro wa muturire ungi. But for now I still try to fight Victor. Ona riu muthi ingihurirwo thimu kuma sete mogujirwo he miri onekana no uthie. Yes. Giona igirwo kwe mwiri wonekana no hana to rathi kuhana Victor, I'll go. Yes. Because I need closure. To digenda at some point igakorwo ati ni ndathire na mbere na muturire mundu uyu acoke he will be a frustrated person. Mundu wa mbere ndari ahitiria, tutire twarua, ndari anyima kindu ki kana ki. He was a good family man. Kogo digenda kumuhitirio na njira yothe. Yeah. Ciana ciaku kahiri ukena miaka igana? 5. Ni ubangaga gukana mera uria gwathire? Undu ucio niguo uheaga stress muno. For now ni mwana munini ndagielewa, no ruta imagine mwana akinyitie miaka ningiari class 8 form 1 ni arabatara ringi nginya kuhoya irua, uka imagine riu kwambiriria kumwira ati baba wanyu ehiti gukua kuire ni kurorire. You can see that picture. Tondu akwambiria kwa bona huku mtafuta. Yeah. Kwani alipotea akaenda wapi? Alipotea akitaka ama alipotea kukaendaje? You know, it's a very hard situation. Na nikio hoyaga Ngai muno na ngehoya thirikari muno magerie at least kumenya atiriri kai Victor angikorwo athire ku, tondu no mundu ti sim card ati ni ekugwa norire. Yeah. Hari athire. Kwi uria gwathire. It's either ni kuragwo ragirwo no ragirwo agitwarwo ku. It's either ni kutwarwo atwarirwo kuri atwarirwo no atwarirwo ku. Ni ndire no hoti ucio wa kumenya no thirikari ena resources iria ingihota gutuiria undu tocio. Haya, gugucokia o haria ngukuritie atiriri, mutumia ungikorwo uragerera situation teria wina yo thaici tondu personally a family member, we've lost a family member miaka irarora 10 riu tutiui kuria athire. Kwina andu kumutumia kunjiraga mwa reportaga case nake
o kujuja kwina andu aingi muno tuonaga ng'ano cia wathire ng'ani athire ku what would you tell mutumia tawe especially watigwo na mwana wa miaka 2 ungi wa mieri 2 we muhiki munini muno ujire ni ndora kinya 29 years neti ungira mutumia tocio we situation inete winayo uhoro wa mbere ni ati ndukanae guthikiriria migambo ya andu ni tondu andu megukwira maundu maingi kuri mundu uguka kwira we ona niwe warire muthuri waku ndungikorwo kiritio uguo ri na sober mind na ndu kuria ukarigwa ati ufatie gwika atia you are doing your best for me I know I am doing my best and I have done my best no ungithikiriria andu no ukorwo we mundu mwe kwimena muno tondu kuigwa andu magikora we niwe warire ni muthuri waku we ona niwe mwanyitanire ringi na andu acio mukiya muthuri waku ngari magicoka magikurugia yani people will always have something to say no undu uria wa bata ni ati ndukanate mwihoko waku hari Ngai ni tondu Ngai ndangikuhetukiria situation aramenya ati ndungihota kugera no nginya akorwo kigeranio kiu arakugeria ri nio ati ni ukuhota kuhotana na kuhotana gwaku ri ni gukorwo hinya waku kuma hari Ngai ni tondu ni ugukira ugo igwa mundu agikwira si uende utafutia watu nyuki si uende kwa muganga bona unakubali watu wakufanyie kitu kama hiyo no tondu ni ndereirwo kanitha-ini nderetwo na njira ya ukristiano njui ati mwihoko wakwa ni hari Ngai koguo ndingika undu tocio as long as ni hoyaga Ngai ucio ni njui ti kuhitia ndahititie no undu ucio ugikika Ngai ni ari na hinya wa tuma ndugekike no ni wekikire koguo ri bata ni kumwihoka Ngai na kumweterera we na ugakorwo ati wi mundu ukuukitwo ni kiugo muno tondu ungiaga umenyo ucio kuma kuri Ngai ri ni ugukorwo wi mundu umwe ugukorwo ri mutukanire muno but concentrate yes muthuri ndari hau no ciana cie hau koguo ri rira twana tugu wetereire Ngai na riria ihinda rigakinya uigwa ati ni wakinya muico ri from there ni ukamenya uri ugeka no as long as 7 years haijaisha mundu ucio kuri ona possibility ni agucoka tondu ti declared dead umuthi uyu ungihurirwo thimu tuge for example Juja kana whichever police station wirwo mundu uria wonuhire Victor ni twamunyita ne haha uthi ucamanie nake ungimwira ati ingenda tu okumuria wa mutwarire ku ni wamwikire atia na thutha wa kumwika uguo ri wa mutwarire ku muoyo kana ni mukuo wekire uguo niki ni uturaga umukuite no ritu munene muno ngoro-ini reke njuge he hindi ndakuite mundu ucio kana andu acio monuhire Victor na njira nene na ngeciria nginya uria ingihota kujoin yani ngorwo ndi CID ngorwo ndi among the CID ndwiragie maundu ta macio no ngicoka ngikinya handu ngiona kuu gugukorwo ingirutwa wira tocio ndugukorwo ri ndingikorwo ngiuruta ati tondu ndirenda guteithia bururi kana ndirenda guteithia andu aria marathira maundu macio ngikorwo ri out of revenge na mundu wothe wanathie thabari ya revenge we ni wothiraga ni uku revenge yes no nawe uguthira thiini wa revenge iyo na tondu ndina twana ndirarera ri ndingienda undu tocio koguo undu uria mwega ni kumarekia na kumatigira Ngai ni ndamarekirie na ngimatigira Ngai no ngirwo muthi uyu ni ng'ania na ng'ania ni ndire na thina nao ni ndamatigire Ngai ni worihanagiria matiekire wega to ni majiguithirie ruo ni maiguithirie ciana cia Victor ruo ni maiguithirie ciaria Victor ruo na arata Victor ruo no undu uria mwega ni kumatigira Ngai to ni ndingihota kwirihiria Ngai ni worihanagiria we okay parting shot yako ni join waria maundu maingi muno but what is your parting shot Bibian? My parting shot is muturire uyu ukoragwo wi murito no uhoro wa bata ni kwihoka Ngai na kumweterera we mwene ugakorwo ati thiini wa muturire uyu ni ukoraga ni andu ni mafacaga maundu marito na ungigacemania na mundu wina story teno ndinayo ndukanamutuire ndukambiririe kuga no ukorwo niwe umuriaga no ukorwo niwe wamenyire ki kana ki munyite na rugano ru rwake no muthikiririe ni tondu maita maingi ni wikoraga wathie handu andu makiaria uhoro wa thuria ukarigwo riu ukuga uge atia riu ungihota kurugama uge atia ugutariria atia ni guthi handu kuria wewe muhiku riu ingiuga ndi muhiku ri njoke njurio muthuri ari kuingiuga atia ugakora ningi wauga nduri muhiku ni ri ni wa mukana ningi wauga wi winduri mundu ucio ndwamuthikire ningi wauga wi mundu divorced ri ndari akurehera maratathi ma divorce ati ni wa mu divorce ugakora ni case scenario ikoragwo ri ndito muno na hakoragwo hari harito muno
Okay, so Bibian no wethaga Victor. No njethaga Victor nginya umuthi. No wethaga Victor. Na koguo kungikorwo kwi mundu wanamuona handu. Akwire. Anjire. Angikunyita atia. Ona to gukwira tu, ona gukumiriria kwaria nawe. No andu acio mangikunyita ta hihi ni uri social platforms kana no uheane namba ya thimu njirire ungigwa we free nayo ni iriku. Facebook ndetaga Bibian Victor na no heane namba ya thimu ndingikorwo na thina na namba ya thimu. No horo undu ingihoya ni ati umuthi ndikaraga na twana twakwa ndatutwarire mami witu ni gukorwo wira uria ndutaga ni wira ukoragwo wi murito na woyaga mathaa maingi makwa ni gukora ringi kaingi ndirauma nyumba by 6 ngacoka ringi thaa 3 cia utuku ngakora mathaa ma guikara na twana tuuri na ni twana tunini tikana ingira ati thie withambe maitho kahote gwithamba maitho thie wiki ati kahote gwika undu riu koguo riria ndethire wira ngiaga na wira ucio ugikorwo niguo wonekana ri niguo ndoire ndute no muthi ingiona wira at least wina mathaa mega na wira ingihota kurera twana twakwa wega no njoke ngatho horo wa wira toriku wendirauga wina Bachelor of Science in Mathematics. Ndina Bachelor of Science in Mathematics iyo ikoragwo ri general science no urute wira bengi-ini no urute wira microfinance-ini inihu ya marai involve mathafu and finances ni wira ingikorwo ngicokia ngatho accounting ciothe guti wira itangiruta ucio. So ungiona wira ta ucio wira wina time ni ukuhota gucokia ciana ciaku muikaraga nacio. Ni nguhota gucokia ciana ciakwa njikare nacio to the moment riu njiguaga ndi empty ni tondu ndire na muthuri na ndire na twana twakwa na ingiuga muthi uyu nyumagare haha thi ngaikare na mami witu ri ngukorwo ni burden ndiramahe ni tondu mena ciana mararera we are right in our family so ciana icio ciothe cie cukuru uria riu njokete Machakos University ni hindi raingirie first year ucio ngi nake ni arajoin KMTC ugakora nuona acio ni andu marathoma na ni andu marabatara besha koguo ndingeikara hau hari aciari tondu gutiri undu tungiteithania na ingeikara hau ngukorwo ndi murigo na twenda ndimatwarire murigo wa ciana ciakwa koguo nikio ndamwire njikari o Juja in case Victor angigoka akangora ndio Juja na njethe wira nigetha tuhote guteithania na aciari akwa kurera twana twakwa na kurera ciana citu na at the same time family ya Victor ndiri stable koguo ndona kindu pia na ngamaririkana ni tondu aigwa baba wao ni murwaru mamu wao ndehotete mari na ciana irathoma koguo ugakora maundu ni maingi. Haya hei mwiritu uyu wira muhei wira na munoigwa kuria guothe angiruta wira bengi microfinance anywhere kurabatarikana mathabu thiini wa kambuni yaku hai mwiritu uyu wira na Bibian ni ugutuhe namba yaku ya thimu. Namba yakwa ya thimu ni 0706 090 757 0706 090 757 Facebook ndetaga Bibian Victor. Bibian Victor. Haya na maraitwa maku atwira ni Bibian Wairimu Waithaka. Haya tuteithiririe mwiritu uyu na niwaigwa ihoya riake ni handu angienda kwionera agigia na wira ri akuhota gukorwo na time ya wira na gukorwo na time ya ciana ciake. In the meantime ugikorwo wanacemania na mwanake ucio mbica icio turakunegereria hau screen-ini etagwo Victor Masinde. Victor Sindani Masinde. Victor Sindani Masinde. Agikorwo wanacemania nake handu ugikorwo wina any information about him 3 years later, yes, we are still hopeful. No waranirie na Bibian na namba iria akuhe kana ukihure report thiini wa borithi iria iri hakuhe nawe. So mwiroreri nikio ngwiraga tabarira ya why are you single is very very important. Nigetha riria wona mutumia ucio kanitha-ini single, wamuona thoko, wamuona kiama-ini kianyu gia atumia, ugatigaga miario mingi utambite kumenya gitumi giake gukorwo ari single ni kiriku. Na muthenya wa umuthi we've really covered Bibian arugamirira atumia ngano ciao tutaciaragia muno cia atumia athuri ao mathire na makiura na matimenyekanaga kuria mwathire ona kana morire atia. Victor ni aragitwika no atrace between this and this ni weretirwe no kuria ngimokagira ogwo na maguru na magathie na matimenyekana kuria mathire na mathire atia. So ririo kuona atumia taciori o uria Bibian auga itikira guthikagiriria ngano ciao mbere
before you even pass any judgment. So thank you so much Bibian gwitikira kwaraniria na ithuĩ. O rĩngĩ namba ya Bibian nĩyo tũkwandĩkĩire haha, ũmwarĩrie, encourage her, support her, na handũ ũngĩkĩigua hena wĩra sector-inĩ ĩyo ya mathaburi, please mu recommend kana ũmwĩtire. No ũkorwo we ũranyendorera wĩ na kambuni kana wĩ mũndũ mũnene thirikari-inĩ kana kambuni in the private sector, na no wote kuonera mũirĩtu ũyũ wĩra. Mwite even for an interview, she'll prove herself kana no ahote kana ndangĩhota. So thank you so much Bibian nĩ kwaraniria na ithuĩ, and we wish you all well, and above all tugakwendithĩria thayũ wa Ngai ũrĩa ũtoĩkaine ũrĩa ũhana. Ngai tu akũhe thayũ ũcio wake. Hau nĩho tũgũkinyia tabarĩra itũ, na ũngĩenda kwaranĩria naniĩ hihi wĩna rũgano ũgereire through ta Bibian, wĩna experience wanagerera through, aranĩria naniĩ na namba ĩno ngũhete haha ya metha ya Kagoni. WhatsApp only, don't call, don't text, WhatsApp only. Thengiũ mũno. Niĩ njĩtagwo Monica Kagoni na ĩno nĩ metha ya Kagoni.